Kaunti ya Murang'a niyo itongoretie bururi-ini na ukuria wa makorobia kuria kuri na arimi makiria 99,000 mekireire urimi uyu na makiria ma gicunji kia 80 harĩ 100 kia makorobia mao mendagio thoko-ini cia nja ya bururi kuria tani 80,000 cia makorobia ma Kenya mendagio mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kia Rũraya na mabũrũri-inĩ ma Kiarabu na tani makiria ya 100,000 mendagio thoko-ini iria iriga kuhingũrwo ya China. Bururi-ini wendia wa makorobia ni uhingagwo muthia-ini wa mwaka ni ruhonge rwa urimi wa matunda igacoka kuhingũrwo mweri-ini wa gatatu niguo matunda makorwo makũra uria kubatie na riu thoko ino irahingũrwo mweri uyu turanjia wa gatatu. Andu a HCD ni mahingite matunda na turona tukahingũrwo mweri 15 no na magikenaga ni undu wa thoko kuhingũrwo magetha ma kimera giki ma makorobia ni mathingithitio ni riũa na ng'aragu na manyihite na container makiria 88 cia mirigo na toria mui matunda ni maraitikire muno ni undu wa riũa ni mui ura riũa riathie inene na mukorobia ni wendaga mai na gutire mai ni maitikite muno ni turageragia gwiciria kimera giki ni tungiakorwo tukiheana tani nyingi muno cia makorobia tondu ni tureciria gukorwo tukiruta more than 238 tons containers cia makorobia na riu ni turona ni undu ura maitikite maingi makaheana ni riũa makaheana sunburn na maria mangi makiyitwo ni turona tugucoka thi muno tugukorwo na kindu 150 na hinda tuonete uguo ni turona ni rosi nene. Kiama kia arimi a makorobia a kaunti ya Murang'a oho kirauga arimi ni maiyitwo makorobia na njira nene ni endia a matunda manyitanaire na amwe a broker no ria maronka tari kwina mabebe imone ire antu mwiroka kuiya matunda ni ciyite matunda na iratua matunda nginya utuku igatua matunda mara matawe makuru no na thengia ya nduma ino arimi makiria 3,000 a memba a kiama kiu kia arimi a makorobia Murang'a kao ni keru tondu matanyitwo kurihwo gatagati ga ciringi 100 kinyagia 120 hari o kilo ya makorobia na ria araguru itunda ndake no agona ciringi 5 na tumuguririo uguo nino na itunda ni kumukora kumuha itunda rimwe maybe between 18 shillings to 25 shillings koguo matunda toti maingi ni meko mena bei njega. Ruhonge rwa wathani kaunti-ini ya Murang'a na thirikari ya kaunti iyo ni ciiriire arimi a makorobia kung'ethanira na thu cia urimi ucio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.